witå twendete wa tabarĩra ya Igaguriro thĩinĩ wa ceceni ya Muthingi TV. Muthenya wa mũthĩ nĩ tarĩki 6 mweri wa 10 mwaka wa 2023 arĩ muthenya wa Friday, tukĩrĩkĩrĩria kiumia muthenya wa ũmũthĩ tukĩingĩra thĩinĩ wa weekend. Karibu na nĩgetha tũgĩtwarane hamwe nawe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni Wa Wambugu, mwena wa Facebook Muthoni Wa Wambugu Nyarari, na no kĩaranĩria hamwe nani kũrĩa mwena wa Facebook @Muthingi TV. Na nĩ ndona andũ nĩ marahũkire hamwe na ithuĩ thome ndũmĩrĩri oro nini. Ũmũthĩ nĩ muthenya wa Friday, maũndũ magĩthiaga oro na ihenya, andũ magagĩikĩrie maingĩre thĩinĩ wa weekend. Ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũthagathageire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkona kũhutia ngathĩti ona ũrĩa kiumia gĩkorirwo gĩkĩhana, maũndũ marĩa marakunũka. Nĩ tũkona ikereka rĩa kũmũrĩka mbeũ njĩthĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na njamba ĩgwĩtwo James. Aya nĩ ahũri a biacara mbeũ njĩthĩ gwĩtũma thĩinĩ wa Nairobi, endia a mĩarĩro, na tũkĩone ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩthondekera mĩeke ya mawĩra na gũgĩkorwo magĩbarabaria. Rĩu nĩrĩo ikereka rĩa mbere. Ikereka rĩa mũico tũgũkona mũini wĩyũkĩrĩirie oro nake thengia wa gũkorwo akĩambarara igũrũ rĩa mathĩna maingĩ marĩa gĩcemanĩtie namo. We nĩ arutĩte rwĩmbo na agakĩina haha omĩrĩrie mũini oro wothe ukiri hau na kĩheo. Ũguo nĩguo tũhana muthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere kwaranĩria na niĩ. Wangari wa Gĩthii arauga arĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana. Ni ageithirie mutugi wa thayo, acoke ageithirie wa Kiamara the comedian, ageithirie Nancy Suzi, Favored Darling, ona Elijah Kimani wa Kandara, mugeithie muno. Ona Peter Gicocho wa Kigumo kuria Murang'a, mugeithie David wa Shira kama umusenangu nake mugeithie oro hamwe na Mso wa Gachocho. Asante sana Wangari wa Gĩthii gukorwo kiarahuka hamwe na Ithurugori Kamuru Joska. Asante sana, nitwacokia ngatho. Kari Steve, how are you? Na ohana atia rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ndĩrakwendithĩria weekend njega we mĩtambo-inĩ, na nĩ ngatho mũno makĩria kuma kũrĩa Ruiru bypass. Asante sana, geithĩka na ũgeithĩrie andũ anyu othe, na nĩ gĩtĩo kĩnene gũgĩkorwo nĩ warahuka hamwe na ithuĩ. Dennis Stevens 3 ũrauga ũrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ndona mũndũ ũretwo Mwaniki Joseph, asante sana. Waweru wa keyboard kuma kũrĩa Naivasha, good morning. Geithĩria Thũita wa Wangui, geithĩria MC Kate, geithĩria Veronica na Milka, ayothe nĩ arata akuma kũrĩa Naivasha. Asante sana. Doc Morris arauga arĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana Dr. Morris, ũyũ nĩ ũmwe ũgĩũkaga tũgakorwo tũgĩteithania harĩ gũthathaũra magathĩti. Asante sana. Waithĩra nake nĩ wakuma mwena wa social media department gũkũ kwa Look Up Media. Asante sana. Inyuothe tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu tũgĩthiaga na mbere. Ĩno nĩ tabarĩra ya Igaguriro rĩngĩ njĩtagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari, na ngũnyitie ũgeni harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe warahũkĩra. Tũkauga nĩ ngatho mũno makĩria we wĩ bũrũri-inĩ na we wĩ nja ya bũrũri. Asante sana. Muthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy nĩyo Thama, na ibuku rĩa Thama nĩ 15. Ndĩrenda gũthoma mũhari ũcio na nĩgetha tũkĩingĩra thĩinĩ wa weekend tũgĩkorwo tũgĩkĩingĩra oro ũũ wega. Thama 15, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kamũhari ga 15 nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga kwĩira. Kamũhari ga 15 karauga atĩ onao anene a Edomu nĩ magegearĩte, nacio njamba cia ita cia Moabi igakĩinaina, nao andũ othe a Kanani magakua ngoro. Haha nĩ harĩa ciana cia Israeli ciarutagwo ũkombo-inĩ, na nĩ ũkũririkana wega rũgano rũrũ nĩ hakinyire handũ rĩu matongoragio tu nĩ wĩtĩkio. Nĩ ũrĩa monaga nĩ tondũ rĩmwe rĩrĩa makoragwo makĩng'ethanĩra na andũ aingĩ arĩa makoragwo marĩ thũ ciao, icio thũ ciao ciarĩ na mahinya, ciarĩ na matharaita, ciarĩ na ngari cia mbarathi cia mĩaki, nĩ andũ marĩ well structured, ona kinyagia jeshi ciao, na kĩrĩa matigarĩte tu no kwĩhoka Ngai. Na nĩ wakigua kinya onao anene ao a Edomu nĩ magegearĩte, nacio njamba cia ita cia Moabi igakĩinaina, nao andũ othe a Kanani magakua ngoro. Nĩ tondũ wanakorwo na maũndũ we ũrona magakorwo nĩ marĩ mahana marimũ mbere yaku, no kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo gĩka tũkĩingĩra thĩinĩ wa weekend muthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩhe hinya, nĩ gũkorwo kĩrĩa we ũreĩkĩra meciria-inĩ maku nĩ kĩndũ kĩna
kiragwikira hinya ni voice iri kuramba guthikiriria thiini wa muturire waku ni voice ya gukwira muthoni ndungihota kana ni voice iri irakwira muthoni kira ni ukuhota ndi hamwe nawe ni voice iri kuyo urakwo githikiriria maita maria maingi wita mundu ni ukoragwo na thauti igiri irakwariria na maita maria maingi muno thauti iri ya mbere yukaga ikoragwo iri always the right voice ikoragwo iri the God's voice the first voice ikoragwo iri God's voice iyo irakwira geria nona ni akwira geria thie ni ukuhota ni hoka riu kangi gagu challenge gakwira ai owe iyo ya mbere ri merumagirire kogwo roraga muno thauti iri irakwariria nawe ukarora kioneki giaku kiigana atia no kamenya ni tondu we nowe ungiteithuranira bare no kogwo koragwo na kio muno ona kinyagia na ugi wa gukorwo kimenya thauti iria irakwariria na kaingi ni twikoraga tukigwa ni guthikiriria thauti iria itarariyo kogwo Ngai arotuteithia ni tutige kuona unene maundu abe urore we hinya uria Ngai akuhete na no ucio gutumite na njeki iria Ngai arakuhura thutha-ini waku na ugatwika wa kuhotana ndiramwendithiria weekend njega muthenya wa muthenya Friday tuthiaga ihenya na ngorwo ngihutia oro ngatheti citu tuikirie na nigetha ngorwo nginyita ageni aito aria tugikora na thiini wa studio ngatheti ya The Daily Nation na Standard hutagia Pulse magazine muthenya wa Friday kwa kiaririo horo wigie mbeo njethi entertainment industry na ngatheti irario horo wigie ihiko cia celebrities wengi sana wana break up ni kwa nini bona celebrities wengi sana wana break up bona wengi wanaachana gazeti rauga for better or worse hahutiti hiko cia ndo maiganona gazeti ne irario horo wigie celebrities and entertainment pull out thini wa gazeti ya The Standard The Pulse irauga atiriri kwa muhiano Kate actress and Philip Karanja netumoi muno makiria gatheti hatariria rugano rwao kauga in September 19 ali statement makorirwo makirekereria makioneka ni matiganire na umwe wao ni oragia muingi metikira maumirira na makoro makimahe privacy na gitio ni tondu ni mariketie uko magitigana thutha wa miaka 6 mahikanire 2017 kiu ni kihiko kimwe kia ya makora metagwo celebrities ni hari mundu wetagwo Jackie Matubia and Blessing Lugalo mtu yaya ni actress and an actor orona gatheti ni rauga ni kihiko gia korirwo kinya hado na gikioneka ni gia thira na aya ni celebrities kwa hiyo gukoni maundu mahitukagira marito ndirona mundu gwetwo Baya Taylor na Georgina Jenga acio nao ni mariririo ni gatheti ino ndikuhutia aige gatheti ino raririria kiuria ikauga horo wigie ihiko cia celebrities na hari mundu umwe ukihanite mawoni make akiuga kwa hiyo gukorwo ni uria makoragwo magikianika maundu mao kuria nyenda-ini cio kinyaniria ndikieka kiu nikio gitumi o mundu ni ari mathina maria akoragwo akihitukira tutingihota guthatha ni tondu tutikiri nao haha no gatheti ni ratariria maundu macio megimainie na ndugu ciaremetaga celebrities ukorita gugithie wega gatheti ya The Daily Nation first page irauga end of a honeymoon nikiuria end of the honeymoon nikiuria kirorio President William Ruto's surprise move to demote some of his loyalties in Wednesday's night cabinet reshuffle has been seen as a signal that no one is indispensable and in his administration. And the head of statement yesterday said their boss would not hesitate to sack those who failed to deliver on his government promises. Orosho ni wewe gazeti nini kulilikana cabinet secretaries nimerega uko magishuffle kana kulishuffle utuko wa Wednesday maundu maria marakorirwo magikirehe ciuria nyingi no gazeti ya The Standard nayo irauga unity calls rise in Mount Kenya after the reshuffle rwa Mount Kenya region rurera rwe farafarie na rwe huge muno makiria ni tondu aria marakorirwo magikireherwo mogaruruku thiini wa utongoria wa cabinet secretaries aige maumite gitaru kia Mount Kenya region bichere horitwo haha ni ariganaga na gigi yake gurwo ni tondu onake Musalia Mudavadi kuongererwo tamu ma utongoria ni kuonania hihi Mount Kenya region hari handu irerekerio na mundu gwitwo Moses Kuria ni umurari na docket ya iganda ukuria ona wonjoria ni toronio ya kurathira ari swahome ni arathamirio kuma kuria mai ni aratorwo thiini wa migunda Rebecca Miano ni woroire kanya-ini ka Moses Kuria macio ni mogaruruku no gukerekana mothe marahutiria the Mount Kenya region tribal clashes
Rock Rutos Nyanza tour ni aregereirwo gukorwo agithie kuo kwambiriria muthenya wa umuthi na president agererikana agicera mwena-ini wa Anyanza maundu mamwe maria aregereirwo gukorwo agikiaria ihoro wigie uhaguku wa ugitiri ririkana ni kuri na bara ikoretwo kuria mwena wa Sondu ni muhaka-ini wa Kericho and Kisumu andu ingi makoo magigekua na macio ni mamwe maundu mamwe maria arerwo no nginya arererie thiini wa icera kuo kuo ni gukorwo akihingura tabarĩra citiganĩte kuringana na ngathĩti iria ciragĩtarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nayo nĩ riboti ĩrĩa tũgũikĩria nayo na nĩgetha ngĩcokereria tũmũrĩke ngathĩti oro hanini na nigetha tugiko tugikingire mwe kwa imwe maundu makonainie na mbeu njithi na uria mangifarafaria na nigetha makorwo magikigacira thiini wa miturire yao thie na mbere kwaraniria na nie kuria mwena wa Facebook ni @Muthingi TV na mwena wa Facebook page yakwa ni Muthoni Wa Wambugu Nyarari tuikirie na rugano ruru rwa Sondu ni ndiracokereria na ngucokereria na mbeu icio njithi na ni ngatho muno makiria muthenya wa umuthi ni Friday tugithie na mbere na tabarĩra ya Igaguriro Sondu ni kieha gĩtheri gĩkuo na ni kiriro na tutingienda gukorwo na bara ithuĩ turahunjia thayo no ni tukione uria maundu magikaire ni bara ciho na kurerikana ciumanite na horo wigie muhaka ucio wa Kisumu Kericho account thutha kahinda gatari kuraihu ambia roba Goko tharikira ngucanio na bara cia mihaka mwena wa Sondu mwaka-ini wa Githumo na Kericho igithie na mbere na ba ya aria marikitie gukua no irongerereka guku andu atatu magite mioyo yao muthenya wa umuthi angi magithie na mbere kuhonia nguraro cia gutemwo na kurathwo na miguo thibitari-ini. I am saddened and I feel pain and share my sympathy with the lives that has been lost in Sondu, which is in the boundary of Kericho and Kisumu. Gavana wa Kericho Eric Mutai niathiete na mbere gukumithia cieko ici akiuga bururi wa Kenya ni hutukitwo ni mahinda ma bara cia mihaka na cia gikabira guku agikiaritana ria thayo kuri aikari a mena ino na kuga ihinda riu ni ikinyu ria kuiga matharaita thi na kwaririria kihonia kia bara ici nigetha njoragano ici icikinye muthia. I would wish to say this as the governor of Kericho that we highly condemn any act of violence, because in 21st century there is no place for violence. Regardless of our differences, regardless of our ideological opinion on how we look at things, violence has no place in our time. We can always resolve whatever issues there are through peace and dialogue. And I wish to indicate that from today onwards, we want first of all to appeal for peace and call for calm within the boundary. Ona kuri oguo Gavana Mutai ni akomithitio miario ya Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o uria miario-ini yake orotithitie kuga bara ici itongoretio ni andu a Kericho. Mutai akiuga ta mutongoria miario ino miruru ndibatie gukorwo ikiuma kanuni ka mutongoria kuona ni kuhorithania arahorithania kabira ici na noguo mioyo irathie na mbere kura. I have seen my counterpart, my senior brother and elder brother from Kisumu, Professor Nyang'. He has given out his sentiments consistently, pointing out that this menace is actually led by Kericho. I would wish to indicate that as leaders, it is not the time to cast aspersion. It is not the time to play politics into the lives of innocent people, but it's time to sit and show direction. Hagokuyo wa ugitiri uria ucongeriirio ni uici wa mahiu mwena ucio urarikana gutongorio ni andu mataramenyeka guku cukuru imwe ikihingwo na aikari aya makihoywo kuiguithania na gucaria kihonia gutigirira bara ici cia mihaka ni ciakinya muthia. I'm also reaching out to Professor Kindike Kiture and PS Omolo so that in the next coming few days we will have a meeting in a neutral place where we'll be able to discuss objectively on a lasting solution on the boundary dispute of Sondu, while at the same time make out a lasting solution and clear strategies which will restore peace forever in the region. Gerifotera Muthingi TV, Geto Wairimo wa Kimani.
Nĩ ngatho tukiingira kumurika ngatheti kamwira ngoro nginyitanira na Gathoni Muini uria wiyukiririe hari mthengia wa mathina maria gicemanitie namo muturire-ini. Ngatheti iraririria uhoro wigie end of the honeymoon na ni kiuria iroria tondu okumoro hau kabere President William Samoei Ruto nionanirie hihi ayakorwo akirehe mogaruku thiini wa utongoria wake gatagati-ini ka mwaka uyu riu umwe akoretwo akitungatira muingi wa bururi wa Kenya. Page 6 and 7 thiini wa ngatheti ino na ihenya. Ngatheti irauga mbere na gukwa kihutia atongoria amwe ta Moses Kuria ni na njira nene muno makiria uria urakorirwo agikieherio thiini wa docket yake. Na ngatheti irauga atiriri Moses Kuria ni umwe wakorirwo agikiaria miario ironeka hihi niyo irakorirwo agikimuikia hau haceke arekorire thiini waho ona gutuika we ni aretetera na agakiuga kuruta wira gwake na kio kuratumire eherio na docket iyo irakorirwo agitwarwo akorwo agikiruta wira oteo ya trade. No umani ati ngatheti uria ihithurite kauga ni miario yake mituhuku ona ningi gukora Njokioro haha mundu gwitwo Sancock nake ni araugire it's a wake up call to those serving in the executive that there is manifesto to be delivered. The reorganization is meant to improve efficiency in the service delivery. Miario yake arauga ni mehuga muno makiria ino ehana tawani uko ukirisafo ni tawani nwaria gukora ndukuruta wira ni hakumwade na arauga ihinda riu ria siasa ni rithirite gutiramakania kana we ni kura warehire uria cigana kana we ni ukoragwo na kimumu kia andu thutha waku kana kiama giaku nikio kiugaga ihinda riu ni ithiru na Wanjiku kiria arenda ni gutungatirwo. Uguo niguo maundu mahana ndamahutia mothe hamwe na ni ndona horo wigie the president means we are working as 48 governments who depend on each other. Ino ni miario ya Kisumu Governor Anyang' Nyong'o ni tweregereire icera ria president watafarira uhoro wigie thamaki ni uroretwo na njira nene. Na ngatheti rauga atiriri State House yesterday confirmed the long awaited trip that will cover up to 4 counties of Kisumu, Homa Bay, Siaya and Migori and culminate in inaugural cabinet meeting that the head of state will chair at Kisumu State Lodge in Kisumu. Eyo ni maundu maria makirigirirwo gukorwo agigika mwena ucio ni ndona ni maingi muno horo wigi agriculture, horo wigi affordable housing, horo wigi settlement, universal health coverage and the digital super highway and also creative economy. Macio ni maundu mamwe erigirire gukorwo agika mwena ucio. No aikari a Kisumu marauga ni ongerere uhoro wigi insecurities tondu andu ni makuire muno haria muhaka-ini wa Kericho and Kisumu kugo gwitwo Sodu na andu aingi muno ni marakua. Safaricom ni yaririirio thiini wa ngatheti ya The Daily Nation na no mbeca marathondeka ni kambuni irugamitie. Ngatheti rauga atiriri Kenyans made 130 million reverse call. No na reverse call iyo uhuragira na ni ngakuhurira ngakwira waigwa thimu kaigwa ati reverse call I try to call ithiaga atia okay, it's a reverse call. Mundu hihinyaga ndi uria thakagwo anyway no ni hari gatrika gakoragwo ho ugithie kuoya ukaigwa ni reverse call na no nginya ukihurire mundu ucio. You can imagine we have done this 130 million times. Na kuga uguo ni kuga ni mbeca kambuni ya Safaricom iragithondeka nyingi muno makiria horo yo page 14 maraumirite mbere ya gutariria horo wigi sustainability ni makoragwo na report maheanaga o kambuni na makiria ici nyingi iheanaga motungata ma muingi o kambuni gukorwo agitariria horo wigi sustainability na kiria gikumakagia githoma ni atiriri detail iheanitwo haha ni nyingi muno na uria makoretwo magithukuma mbeca. Ngatheti rauga ati since inception the number of customer engaging daily on the reverse call service has increased significantly, with reverse calls almost doubling from 73 millions to 130 millions. Kanyamuka ule as much as gakoragwo kari annoying ni gateithagia tondu kaia gukorwo ni mundu wi handu hatikaine na ndakiuma na mbeca thiini wa thimu agikuhurira reverse call no 130 million ni kuga ni turagicihurira muno tioru no kura depend ka mundu agikire na ciringi no amwe ni mazoea no kambuni niyo irakiguneka haha na tioru. Na ngatheti kauga mbeca iria nyingi moganitie muno ni kuma M-Pesa. They have a profit of 117 billion in year to March, supported by an increased usage and growth of chargeable transactions. M-Pesa ni huthikaga muno korwo ni ngari ni urariha na M-Pesa, angiko ni indo
uragura na M-Pesa motungata maingĩ thitima gas icio ciothe ri miturire na motungata mothe twamacokeirie M-Pesa na nikio rona ruhonge taruru kana kambuni teno no kugacira iragacira na nĩ njigua kĩeha mũno ndaririkana njamba ĩrĩa yakorirwo ĩkĩthundũra ũhoro wĩgiĩ M-Pesa ĩtondũ endeirie kambuni ĩyo na dakio ni kiundu gigakorwo gikinene. Right now M-Pesa it is international. Yona andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo e-banking, maũndũ ma M-Pesa, mobile banking na macio mothe. Ĩyo nĩ report 73 million number of reverse calls that Safaricom subscribers made in 2019. Right now we stand at 130 million. Ni uhoro mwega tondu ni turakioneka tugithiete handu ta bururi na uhoro uyu urongekereire muno hindi ya COVID-19 ni tukuririkana gwikirikana mbeca ni ciahuthika hari gutambia murimu ucio wa COVID-19 na andu magikiurira uhoro wigie e-banking. Pope arauga ni umwe wa aria maranyitirira muno uhoro wigie the climate change. Pope make call for renewable energy na macio nimo maundu mari gatheti-ini ino ni hari rugano ruguthomaga haha. Ino ni direct maker na ni direct njega muno. I am neither gay nor transgender. Ni kiuria kigimainie na andu aya a uromwe aigire ni makoragwo magikuo uru. Most of them are not gays, neither are they lesbian, but they were born with two public or private parts. Sorry, not public but private parts. Ni gukoragwo andu tacio aria magikoragwo ringi ni maciarirwo mena ciega igiri cia thiri no gakora ringi undu ucio ndwathondekirwo na ndwarungirwo maria nini na ni makona ihinda iritu. Ndirathoma rugano rwa muthuri umwe wi haha na ndagikurire mukurire mwega ni tondu ari na ciega icigire na ari mutukanire onake akinya haria adolescent agakirigwo atiriri riu gathauti ni kambia ku break karathi kuhanaga kamwana no nacio nyondo nicio irakura. He was very confused no gakora aya ingi matiaragia ni undu wa trauma iria macemanagio thiini wa society. Riu makura magikoma mari andu atukanire na maita maria maingi ni makoragwo magigitwo ciugo ta ici tari njega na gukioneka thiini wa society tario maratambia waganu ni undu ufati gukokirwo na haria ciari aria mararera ciana irio nini wa realize mena ciega icigire cia thiri timehia ti ngomo hoete thie thibitari mwana ni arungwo ario munini ni tondu onaguo no undu ngikirungika koguo no wega tiga kumaka tiga na society ambe uteithie mwana ucio tiga na kirindi giki no kiria na ni undu ungikirungika o gatene nigetha njikirie nguikiria no horo wigie riri security ndahuti horo wigie kuria Sondu ban maize wheat imports ban relief for farmers horo wigie kuongererwo kwa magoti kuma indo iria iguragwo mabũrũri ma nanja ni tuonire horo cio muno na riu ni kurerikana ni undu uteithitie arimi ni tondu irio riu cirio guku turaguranire ithui enyewe na uguo niguo maundu magikihana. Ngwamba guikiria ngucokereria na gathoni tukiingira ikereka-ini ria keri thiini wa tabarira ya Igaguriro ndugie ithaa ria thaa igiri. Njitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari nayo tabarira ni Igaguriro. Guko ni kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema muthenya wa muthi ni Friday tukiingira weekend ikirani twarafa tukiingira guthoma horo wigie taranda ona kumiriria mundu wi hau na kiheo raina thutha wa kahinda gatari kuraihu. Mwiroreri wa Muthingi TV riu turi na uhoro mwega kuri we. Uri na mweke wa kwihotanira kimandika gia ciringi 100 mbeca baribari kuma gwa Kuza Biz. Guthaka ni uhuthu. Urahingura thimu yaku ugathie kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, pay bill number ugekira 825454 account name ugekira Muthingi ugacoka ugekira ciringi 99 peke yake. Ririkana o uria urathaka maita maingi niguo urongerera mieke ya kwihotanira. Wihikahike ukorwo uri umwe wa ahotani a mbeca baribari a o muthenya. Muthako uyu ni mwitikirie ni ruhonge rwa kuramata mithako bururi-ini BCLB na ndwitikiritio kuri ciana cia thi wa ukuru wa miaka 18. Thaka na uigirereki. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo
okaga utuko biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Muthingi TV tugakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Amaretwa jetagwo Dr. Susan Owol Njũgũna ni yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36 tukera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana, ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo, nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo, na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga, makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge, na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi, na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgabundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩthomera, na kumikana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Muthingi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩ kĩ? Mũrĩmi Muramati. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku, kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhũ, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV, na niĩ Mwangi wa Mũrugi.